Theophilus TV, Murata wa Ngai. Naturaga njoya gairongo otahana wa erigana nariraga otuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana taroreire udemboririkana nende gwatire samwa niwakwa. Hallelujah. Nyororagio ni penina nitondo wa wira ndarutaga ndambataga kigongona omuthenya kuruta igongona riakwa kugura itego ita mae guthambia cioro na gutheria nyororirio kwa ihinda no ndiakwire ngoro ndigweterera taroreire udemboririkane igongona ndikendirikanite. Hallelujah. Kigongona kiradirikania niranire tamori dekai muthamaki wako akiagithio toro akihumburia ibuku ria kiririkano agithoma urathi warathitwo uhoro wakwa ni Ngai kujehokera kigongona na niekujitereria maguta tarorei urathi ni muhingu nikio nie ndacoka kigongona. Hallelujah. Ndacoka kigongona-ini ukakuga ni wega. Hallelujah. Nimoririkane kigongona nikindirikanite ninacoka kigongona-ini ukakuga ni wega tondu kwaria ma nimoririkane
nĩndirikane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kũrĩa ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndungata na ngombo ya wira wa Ngai wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ muno akahonokia na akamenyerera ngakena na nganyiha ni tondu wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Mirino rĩngĩ nĩyagaga kũgocithia Ngai na tondũ nĩwe ĩrakuĩrĩirwo rekei tũmĩambe mũtharaba-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩ niĩ nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Twĩrĩtwo twaga kũmũinĩra mũini wa rwĩmbo ateithirie akiuga atĩ ona mahiga nĩ makainaga. Ũguo nĩ wega kũgoca Ngai, nĩ wega kwambararia Ngai na nĩ wega gũtũgĩria Ngai ũyũ rĩu twĩna mĩhũmũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rekei tũhoe na twarĩkia kũhoya tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ mũtheru na tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, njohera mawĩhia na mawaganu maku Ngai ũthambie there na nĩgetha nginyanĩre na ngacĩre ũtungata-inĩ ũyũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩria na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ona ũtũhe hinya waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Aria na ithuĩ kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka njĩra-inĩ ĩno yaku kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũrathime na ũtwĩonere. Twehitha thakame-inĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ndambararia rĩĩtwa rĩaku ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na ndetĩkia we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie
waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera
Mwathani arogocwo muno. No mumenyereirwo nĩ Mwathani, na Ngai witũ no aikarĩtie ngoro cianyu na meciria manyu, ariũ na arĩ a Ithe witũ. No mũrathiĩ na mbere na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Niĩ no ndĩroimbũra no ndĩroiga Jesũ nĩ Mwathani, na no ndĩrakenio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Niĩ nĩ niĩ ingĩcenjia nyume wega-inĩ wa Ngai, niĩ nĩ niĩ ingĩcenjia nyume kiugo-inĩ kĩa Ngai, we nĩwe ũngĩcenjia ume wega-inĩ wa Ngai na ume kiugo-inĩ kĩa Ngai, no kĩo gĩtingĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakora message andũ nĩ mekũririkanaga harĩa tũrĩ, na ndagĩkora message nyingĩ, na andũ aingĩ rĩu nĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ, na no harĩ amwe anyu twarĩtie nao na thimũ na magakĩndarĩria wega ũhoro wa ndamathia, na agatagatĩ-inĩ ga kĩndũ 70% ndamathia nĩ marataũkwo nĩ thimũ ĩno, onayo maramĩta ndamathia, na tondũ nĩ gĩkuĩte maũndũ maingĩ mega na no gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno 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 moru. Bwana asifiwe sana. He mũtumia mũranjĩrire thimũ nĩ ĩrĩ irumi njũru mũno. Thimũ nĩ ĩrĩ irumi njũru mũno. Nĩ arumirwo rĩmwe nĩ mũthuri wake na thimũ, ndendaga kuona thimũ, na aranjĩrire we nĩ mũkũrakũrũ hanini. Nĩ mũthĩ tũkoragia ka nĩ ira tũraragia. Nĩ mũkũrakũrũ hanini tondũ we nĩ wa 68 years. No nĩ arumirwo na thimũ nĩ mũthuri wake nĩ ũndũ wa igai rĩa mũgũnda. Tondũ he mwana wa ndigwa marerete na mũthuri, nendaga agaĩrwo kaportion kanini o ga gwaka, tondũ ndarĩ kũndũ kũngĩ oĩ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. No akĩrumwo mũno ciugo njũru na ciugo cia ũrathoni, na mũthuri agĩkĩmwĩra tĩri wake ndekũgaĩra mwana ũcio, no nĩ amũthomithĩtie, na mwana agagĩkinya form 4 na agathiĩ college. No mũthuri arakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩgaya tondũ no mũkũrakũrũ. Mũtumia aranjĩra niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩno ndarumirwo na thimũ, ngĩona mĩaka ĩrĩa mĩingĩ nĩ ĩrĩa ndaikarĩte itarĩ thimũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ andũ mahete ũhoro wa ndamathia ĩrĩa ĩ kwao mĩciĩ, na ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩrĩte kĩeha, ndĩna ciana itanyihĩire, na ciothe ciĩ mabũrũri ma nanja, ciana itanyihĩire 13, ciana iatakĩtwo na njĩra ya gwĩtemenga mwĩrĩ. Ũrĩa ndanyita riboti yake rĩu thaa ici, na ciothe nĩ ciana cia airĩtu, hatirĩ mwana wa mwanake hetwo riboti yake. Na magetemenga mwĩrĩ, ũmwe temangĩte nginya nyondo-inĩ, private parts, agetemenga nginya ciero-inĩ na kanyui.
no twarĩ na kĩci ta ĩyo na ĩmwe witũ, na no tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, tũtitigĩte kũhoya Ngai arĩo mabũrũri-inĩ macio ma nanja. Iyo nĩ ndamathia. Ndamathia ĩrĩa ĩngĩ tuonete ĩraria na ĩgeka maũndũ maritũ na ĩrĩa ĩmakĩtie mũno nĩ ya mũirĩtu akĩ-approach nyina lesbian. Na ũhoro ũcio nyina akĩigua ta kwĩyũraga. Reke ndĩmwĩrage maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa niĩ makinyaga metha-inĩ yakwa kana wabici-inĩ yakwa ya Archbishop, Honorable Archbishop J.G. Nding'ũri, nĩgetha ona niĩ-rĩ ngahota kũrĩa gakima, ũgakua kanini na niĩ ngakua tũrĩa ngũhota, na ũcio ũngĩ agakua tũnini, na inyuothe tondũ mũrĩ aciari-rĩ, mũciari ũĩ ruo rwa mwana-rĩ, mũrata ũĩ ruo rwa mwana-rĩ, mwana na atarĩ-rĩ, mũgima na underage na age ya gatagatĩ-inĩ-rĩ, nĩ ruo aiguaga na akamenya ciana citũ ciĩ hatĩka-inĩ. Na ndamathi ĩno rekei ndĩmwĩre, ũkĩrai ũrĩa ũkũigua aigue, tũtiĩkoma rĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndatũmĩrwo mbica haha na ndigũkĩenda gũciĩkĩra screen nĩ tondũ ndikwenda kwanĩka mwana wene. Ũhoro wa mwana gwĩtemenga, nĩ ndatũmĩrwo mbica cigana ũna. Na rekei tũhoe tondũ Saitani nĩehĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Wona mwana waku e mũgima agĩkũrugĩra gacai hau agathambia tũindo, ona akũrora na karitho ka hwaĩ, ũkera Ngai nĩ thengio. Ũhoro wa ndamathia nĩ ndarĩirio na njĩra ya mũthemba ũcio, na nĩrutĩte wĩra. No ũririkane ndamathi ĩno tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12, tũingĩre hanini Kũgũrĩrwo 12 nĩgetha tũnyitanĩre ariũ na arĩ ithe witũ kamũra-inĩ ga 11, na nĩndĩgacokerete mũno rĩu. Ona nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũranjĩrire wa kuma gwitũ Gĩthũngũri nĩ amakirio mũno nĩ Kũgũrĩrwo 12, Revelation 12, tondũ ndamĩtaũkĩtwo ũrĩa mĩtaũkirwo, na ndamenyete atĩ eciragia hinya wa gũtoria ndamathia warĩ waraika tu, atĩ we ndonaga agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra thakame ya gatũrũme. Ndataũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra ndataũkĩtwo nĩ ũhoro wa ndamathia na Saitani na mũcukani, marĩtwa mothe moru nĩ ma ndaimono, nĩ ma Saitani, namo marĩtwa mothe mega nĩ ma Ngai witũ. Nĩ ndaigua ruo mũno na kĩeha kĩnene, tondũ rũcinĩ nĩ tuma na ũhoro wa mũtumia ũranegena nĩ mwana wake kũhoera bafu, kũinĩra bafu, nginya akaga kũrĩha bills, akaga gũthiĩ wĩra, rĩu nĩ ekũbutwo wĩra. Harĩ ũngĩ nake rĩu atũma message icio cia ciana gwĩtemenga. Harĩ ũngĩ nake wĩ movie-inĩ, atũraga movie-inĩ ũno mwĩtaga athiĩ na movie ũguo,
na ngiri gikombe kiu akamba guikara na kio we yethiri ndure gikombe ki Bwana asifiwe sana. No thiri haha ndungata na ngombo cia wira wa Ngai thini wa kuguriri 12:11 ati nao nimamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia wira wao na nimarekaga kwenda mioyo yao ona matuika agukua. Bwana asifiwe sana. Ati nao nimamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume. Thakame no ni gutoraniria ciana cianyu, ni gutoraniria ciana citu. Thakame no ciana citu itikuingirio magongona-ini mago na araguri na magongona-ini mohoi wa mihianano. Regana anake aku, regana iretu aku, tondu ndamathia wira-ini. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu maria ciari maragerera, murigo uria wikuo muritu ona ti wa kuria na kunywa ari na reithe witu, ona ti wa kwihumba riu ona ti wa manyumba. Aingi ao mena murigo wa ciana. Umwe anjiraga Ngai hoera mwana wakwa ni mahinga thukuru withie na ndigakore acenjetie undu tondu ni single mother. Agathie akaja ni ndamuoya na ni mwega ndari no undu ndari twacenjetie ona ndamwira tuhoe ni oka twahoya tondu Saitani ni arekereirie undu wa gutuma ciana cietigirwo. Atena makiria ni urerire mamu mami hatujaomba tamaka mami ni urariga ndone tukihoya riu nyina agakena. Bwana asifiwe sana. Ndukarituhirwo ni undu ona uriku tondu ithui ni tuwi hinya witu hari uri. Ithui ni tutaukitwo utorania witu hari uri. Bwana asifiwe sana. Haya, hari muthuri ujirire ni akunjerera kiumia giki no ndigukigota ni muthenya uriku ngugikorwo kuo no ingithie muno no ga Thursday hihi Friday no turanu hanini kuria njatha-ini na no kuo ngiuma mire kuo kindu githagia thaa 7:30 asa mbere hanini ahoritwo ikofi likamurigithia ni muriu. Ajire mundu wa Ngai ni ndire na mwana ungi wa kahi ndina mwana ucio tu na ndigukuhitha nie Ngai ni andathimite no mwanake ucio ni agutha mbere ya muka. Bwana asifiwe sana. Na ni wakwa gwiciarira na ndiri ungi mbere kana thutha ndiri ungi. Goka na mukwa, goka na dawa. Tware mano ndirona bata wa gutura. Nyina arakoretwo akua, uguo muka wa muriu akoya jukumu ya kuga ndikureka baba thinike tondu twi njemwe.
ndikureka baba erugire, ningumurugira. Na niguo muthuri ucio aranjira, na tondu muriu ni mukristu ni Nabali, mutumia agakirugira ithe gacuru akamutwarira, na ndari na undu ngoro. Ati no ni moranirie nyama iria cia nda. Akimwira maitu, ni kanyama gakwa ri lekaga gakahia biũ Ngai akiguteithia ukagura ukarekaga gacamuka gakahia biũ ni ngenaga kahite. Mutumia githia gikira muthuri, baba njirire atiriri, nyama yake tugatherukagia ikahia biũ. Akimwira ndeguka gwathana gwakwa, ni athiaga athemuka na mukembirira, na ni thoguo rera ni maitu gukuite, riu gutiramenyeka uria kuhana, maundu maritu muno. Bwana asifiwe sana. Bara yoimire hau, mutumia akimwira ndungiaria miario iyo. Akimuria, yuyu niwe baba wanyu biũ guguciara. Bara kautigo gitinda ngigitenderia muno. Bwana asifiwe sana. No ni kuritu ndamathia wira-ini, na gutiri handu itarehocia, gutiri handu itarehocia, gutiri handu itaingirite. No ithuĩ turaigua na tukanyita uhoro uyu, rekei twarahuke na tuhuthire thakame ya gaturume, tondu ni gutoria na ni kuruta wira. Bwana asifiwe sana. Ni gutoria na ni kuruta wira. Na ari na rithe witu ndikumuhitha na ndiemuhenia. Thimu ino gutitukaga itamukirite message cia mundu urenda kwiita, mundu urenda kwiyuraga, andu eri kana atatu o muthenya. Magikara muno matininaga thiku igiri, na gutire message ndengagirira, gutire message nguthukagira teo. Wa miaka igana hihi ndina miaka 25, ndiratwikire frustrated, ndiratigirwo ni boyfriend, ndiratigirwo ni girlfriend, ndiratigirwo ni mutumia, ndiratigirwo ni muthuri arandigira kana, riu ni ndirekirwo ni riu no ndiyuragire, ndathi kwiyuraga, ni ngwiita, na ni firaga thiini wa the ya kiroho, ngamenya mundu ucio guo roiga niguo. Na Ngai ni andeithĩtie muno tondu ni njitaga mundu, na gutiri andu ngiragiriria ta acio, ona ngicererwo ndinegenaga, nigetha wonie mundu ibata wa kwaga kwiruta muoyo, bata wa gutura. Ni ndikana he muiritu umwe wahikitio ni MCA umwe wana guku, ndikana njiraga ni kayole kana ni pipeline kana niko, ndire ndeka deliverance nditogu riria ndanatura. Ni Ngai wohoraga ari na rithe witu, na ni Ngai uguturia.
na ti kuhutha gukuhutha na muthikiririe. No uritu uria wikuo no tutoranĩirio nĩ thakame ya gatũrũme. Na ngĩaria ũndũ ũyũ ngaigua ndĩna ruo mũno, tondũ rĩngĩ wa andũ arĩa nyamũkagĩra na warora mũndũ ũcio ũkona mũndũ ũcio nĩ innocent, kũrĩ ũranjũririe atĩrĩrĩ, ũguo kwĩ Ngai? Kĩmwĩra kwĩ Ngai, arabu arĩ kũ Ngai ũyũ? Mami agĩkua, baba agĩkua, mũtumia kwa akĩndigĩra mwana. Ngai ũyũ kaĩ athiĩ, ka Ngai ũyũ athiaga thabarĩ, kana kwĩ mĩciĩ ĩrĩa Ngai athiaga, ka kũrĩ andũ arĩa Ngai aiguaga? Kamba kũmũhe maĩ ma kũnyua, kamwĩra ambo anyue maĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũritũ, ũkĩrai mũhoe ariũ na arĩ ithe witũ, na ti mahoya ma gwĩtua, ti mahoya ma kũgeria kũnyita andũ meciria, ti mahoya ma kwenda kuonia andũ wĩ mũhoi Ngai. Ti mahoya ma kũhĩtana namo. Tiũĩ kana mũraigua ũrĩa ndĩroiga. Nĩ mathaithana maroima ngoro thĩinĩ matarĩ na ũhinga, mahoya matarĩ ma macindano, mahoya matarĩ ma nũ kwanĩrĩra mũno, nũ kwambata thikũ nyingĩ mũno, nũ hoyaga wega mũno. Nĩ ihinda rĩa andũ gũthaithana. Na ti mahoya ma kũhĩngĩca andũ meciria, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha twĩtane kũrĩa twĩtanaga tũkaiguo. Thĩ ĩno no yage gũtũigua na no yage gũtũthikĩrĩria, no he harĩa Ngai witũ atũteithagia tũgetana tũkaiguo. Tũhũthĩre thakame ĩno ya gatũrũme na nĩ kũruta wĩra. Tareke ngwĩre na ũnyite wega na ndũkae kũnyita ta mũndũ wanoga. Ngũkũ ĩhithaga ciana ciayo, ngũkũ ĩhithaga ciana ciayo hĩndĩ ya ũgwati. Ĩngĩona rwĩgĩ kana hũngũ ĩhithaga twana twayo. Bwana asifiwe sana. Mathagu marĩa twĩ thĩinĩ wamo nĩ manene. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Na nĩ ihinda rĩa kũhumbĩra andũ aya na maburi marĩa mamagĩrĩire. Mũndũ gũkorwo iburi-inĩ rĩrĩa rĩmwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndũkambicane. Tuiga nĩ kwambata nĩ kwambata, tuiga nĩ gũikũrũka nĩ gũikũrũka. Mũmenyaga maũndũ manyu na kũrora riũa, mũmenyaga nduma nĩ iroka na kũrora riũa. Mũhotaga kwĩrathĩra maũndũ marĩa me manyu na makahinga. Atĩ rũciũ ihinda ta rĩrĩ ngakorwo thiĩte kũna na kũna na kũna na ngeka ũna na ũna na ũna.
Bwana asifiwe sana. No gekota guo. No gekore raigwa ngoro yaku icirĩire gwĩka. Wacira gũikũrũka Misiri ona ũtahoete kĩrĩro ũgaikũrũka. Wacira kwambata ũkambata. No ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda ona gũtarĩ gũtenderũ ũgakinya wĩmenyereire. Ti gũtenderũ no makinya maku kinya wĩmenyereire. Ndakwĩra ti gũtenderũ ona gũtirĩ racaraca. Iburere gĩtenderagia barabara. No na kwĩna riũa ona kwĩna rũkũngũ kinya wĩmenyereire. Bwana asifiwe sana. Ndamathia mĩario yayo nĩ ya kũnũha. Ndamathia mĩario yayo nĩ ya kũnina. Mĩbango yayo yothe nĩ ya gũthũkangia. Na ndamathia ndĩrathũkia mĩtĩ. Ndĩrathũkia nyamũ cia gĩthaka. Ĩhĩtĩte nĩ tondũ wa mwana wa mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ĩhĩtĩte nĩ tondũ wa mwana wa mũndũ wa njoyo. No nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũkayo wa mwana wa mũndũ wa nja. No wagire gũkaya. Na nĩ njũĩ wĩna thauti ĩkũiguĩka. Na Ngai ekĩre bĩba thauti-inĩ ĩyo. Ngai ekĩre bĩba mũkayo-inĩ ũcio. Tondũ mũkayo ũngĩkĩrwo bĩba, Ngai nĩ athikagĩrĩria kaigua mũkayo ũcio wakaywo hau nĩ wao nũ ũcio. Na Ngai agĩtuĩka angĩgĩa na attention ya Ngai nĩ gũtũmanĩrwo tũmanagĩrwo. Tarora mũndũ ta Bartimaeus, mũkayo wake ũkĩgĩa bĩba, thauti yake ĩkĩgĩa bĩba, gwĩtana gwake gũkĩgĩa na bĩba. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jesu akĩrũgama, akĩhũgũra, agĩathana mũrehei. Arĩa mamũkanagia nao mamũgĩrire tondũ mũkayo thauti nĩ yagĩire na bĩba. Ngai witũ nĩ ekĩre bĩba citũ, thauti citũ bĩba, nĩgetha twetana igũrũ rĩkarũgama. Twambararia moko igũrũ rĩkarũgama, rĩkoiga ndeithĩriai mũndũ ũrĩa, ndeithĩriai gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tarora mũndũ ta Hagar na Ismaeli, mũkayo wa mwana ũcio ũkĩgĩa bĩba, tondũ maandĩko moiga Ngai akĩigua mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu. Mũkayo ũyũ wagĩa bĩba, Ngai agĩtũmana. Ngai arorekereria mathaithana maku magĩe na bĩba. Ngai aroreka mũkayo waku na kũhoya gwaku na gũthaithana gwaku kũiguĩke igũrũ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hagari ona thinĩkanĩtie mwana kaitĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngai akĩririkana ũyũ mwana oimĩte mũthimo-inĩ wa mũndũ nyendete. Ona korwo ndaciarirwo na njĩra ya kĩĩranĩro, ona korwo tuĩ mwana wa kĩĩranĩro, mbegũ ĩno na ingĩgeria kũmĩrigithia ndingĩmĩrigithia. Itunda rĩrĩ na ingĩgeria kũrĩrigithia ndingĩrĩrigithia. Ngai akĩigua. Na tondũ Ismaili gĩakĩhanaga Iburahĩmu, ona mwarĩria warĩ wa Iburahĩmu, no nginya igũrũ rĩngĩaiguire. Marigithathi mahanaga ithe mũno, ona ũngĩgeria kũũrĩra ndũngĩhota. Amen. Mũkayo ũcio ũgĩkinyĩra Ngai, mbue ĩwe ĩgĩkinyĩra Ngai, igũrũ gũkĩrũgamwo.
gũgĩtũmwo mũraika wa maĩ, nĩ tũthomete ũhoro wa maĩ na huho. Kũrĩa thĩ thiĩ ũtuthũre gĩthima kĩa maĩ. Bwana asifiwe sana. Thiĩ ũtumũre gĩthima kĩa maĩ, tondũ Ngai nĩ aigua mũkayo. Ngai aroigua gũkaya gwaku, Ngai aroigua gũkaya gwakwa. Ngai ndiĩkaga maũndũ mega maingĩ, no igua gũkaya gwakwa. Na wohore ciana ici iretemenga mĩĩrĩ yacio, wohore ciana ici iretihangia mwĩrĩ. Ĩno nĩ ndaimono ya kaburi-inĩ. Ngai aheire revelation iyo handũ njikarire, twarĩkia kwaria na aciari acio, njikarire ndetirania, na nĩ kwĩrĩte atumia acio muhe time. Ona rĩa twanahoya nao ndirĩ ndamahe ũhoro ũyũ, menye ndaimono nĩ ĩkoragwo ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ twamĩmenya na ngomire hanini mũno. Gatoro goka kanyita ndĩ ngari-inĩ, ndakoma no ndĩrĩ o kũu njatha-inĩ. Rero ndaimono ĩno nĩ ĩtige gũkũgia. Ĩno nĩ legion, nĩ ndaimono iria ciĩtemengagĩra kaburi-inĩ. Na ndaimono ĩno rĩ, ndĩthengaga na kuga tu. Ndĩthiaga tondũ nĩ yerwo ĩthiĩ, nĩ yũragia ciũria. No ngĩũrio ciũria nĩ ndaimono, ũtarĩ aware nĩ kũinaina ũinainaga. Bwana asifiwe sana. Ndaimono ĩno nĩyo yatakire ariũ a Skefa. Ndaimono ĩno nĩyo yarĩ gĩthaka legion. Ngai angũrĩria mũno, na ndera Ngai nĩ thengio Mwathani, tondũ kwendagwo direction ya ũrĩa ngũhoera ciana ici. Ngwendagwo direction ya ũrĩa nguohora, tondũ nĩ ũhete hinya na wathani. Kũringana na kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ tũhetwo hinya na ũhoti na wathani. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũmwe ndũmĩire mbica ya gĩtanda kĩa mwana wake, anjĩra tarora, thakame nĩ ĩronekana, macuka nĩ ma brown, pilo nĩ ya white, tarora nginya gũkũ ũguo nĩ ĩtemangĩte. Ndera Ngai ruo rũrũ nĩ rwakĩra, na waga kũnguũrĩria, na ndĩrĩa mokire kũhoya kĩrĩra kũrĩ niĩ. Waga kũguũria ũrĩa ngwĩka. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ mekũgĩa na nganja na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nyonia ndaimono ĩno nĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaimono yumaga kaburi-inĩ, ĩnyotie nĩ thakame, nĩ ĩnyotie nĩ ironda, nĩ ĩnyotie nĩ kũnũha, ĩrirĩirie kũnũha, nĩ ndamathia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhotithie, na Ngai nĩ ohore ciana citũ. Nĩ amarute kĩoho-inĩ kĩa ndamathi ĩno. Tarĩu ngĩciria ariũ a Skefa, na nĩ kũhunjia mahunjagia, makĩnyitwo nĩ ndaimono, ikĩmatehũranga, ndaimono cia thoni ikĩmweka ũũru. Ngai nĩ atũhotithie kũũrĩra maru-inĩ, kũũrĩra mathaithana-inĩ, tondũ nĩ tũmenyete thiri. No ũkĩmenya ũradeal na mũrimũ ũrĩkũ, gĩkoragwo arĩ kĩama ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ ndaimono ingĩ nĩ cia gũtũma wĩhinge kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio ndaimono ici ciehagia mũndũ ũcio legion kaburi-inĩ. No ririkana mũndũ ũcio mahinda marĩa Jesu Kristo aringaga hau agĩthiĩ Genesareti, akĩrwo njĩra ĩno ndĩgerekaga. Mũndũ ũrĩa tũrakũũrio igaga mbu,
atũrakũrĩa igagĩrĩria, atũrakũrĩa temengaga na mahiga, acũnũranagia ironda icio. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wama, tondũ nĩhoeire ciana icio, ndirĩ ndaikara thĩ ngoria Ngai, Mwathani, ũndũ ũyũ nĩ waneneha, ngũgerera njĩra ĩrĩkũ, ngwĩka atĩa, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ, nĩ thiri ĩrĩkũ ĩ haha, ngũhoya atĩa, nguga atĩa, nĩkĩ gĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũhoyaga Ngai maũndũ-inĩ mothe, tondũ Ngai ndakũhithaga ndundu, Ngai nĩ aguũragia. Bwana asifiwe sana. Na ndaimono nĩcio ciũragia Jesũ, woka ũtũnyarire mũrũ wa Ngai, woka ũtũnyarire kahinda gaitũ gatanakinya. Mũndũ ũcio rĩrĩa ũhorirwo, nĩguo ngũkwĩraga, erire Jesũ Kristo, nĩ ngũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ, nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Jesũ akĩmwĩra, ĩhi amba ũinũke mũciĩ, ũcoke wainũka mũciĩ, ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ a deliverance nditũ nĩo matũmagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai na makerwo mũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũgũtarĩria kana Ngai witũ andeithia kũrĩ maũndũ tũgũtarĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga kahora kahora. Ainũkirio mũciĩ, akinyire mũciĩ, tondũ ndaimono icio cia gwĩtemenga ciarĩ cia kĩhumo gĩake. Kĩhumo kĩambe kĩone mũndũ wanyu ũrĩa mũrahocetie ũtonga wanyu wothe nĩ ohorwo, tondũ ndo mũciĩ mamuna mambire kũmaka. Jesũ akĩma, tũtingĩtwarana nawe, tũtingĩthiĩ nawe, amba ũthiĩ mũciĩ. Gũthiĩ mũciĩ nĩ kuga wambe wĩthambe ironda icio ihone, wambe ũhurũke meciria, wambe ũkome kũrĩa ũtarakomaga, ucoke wahurũka ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Gũkoma kũminaga gũthera, okorwo ndũrĩ wamenya. Gũkoma nĩ therapy ya deliverance. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na njĩra ya kuohoro, ũkahurũka, ũkahurũka, rĩu ũgathiĩ kĩgongona-inĩ wĩ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ari na rĩithe witũ. Ndaimono ici cia legion, ndaimono ici cia gwĩtemenga mĩĩrĩ, nĩcio cikĩirio ciana citũ. Ũyũ etemengagĩra gĩthaka, rĩu maũndũ maya maronekera nyũmba gwitũ, rĩu maũndũ maya maronekera nyũmba citũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũyũ Ngai ekaga maũndũ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na njĩra cia Ngai tũticitaũkagwo. Mũgendere wa Ngai oigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru, wĩ kĩhuhũkanio-inĩ, kĩhuhũkanio-inĩ kĩa rũhuho rũrĩa rwĩtagwo ngoma ciaka. Angĩkorwo mũgendere waku ũhana ũguo, Mwathani nĩ ũgĩũkaga narua wetwo, igua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Bwana asifiwe sana. Igua gũkaya na kũhoya gwitũ, na ũiguĩre aciari aya tha. Tondũ ũcio nĩ ũhoi wa mĩhianano ũgeragia gũtindĩkĩrĩrio kũrĩ ciana ciaku. Angĩ ona mangĩakuire tene, no nĩ tondũ wa ngoro ĩyo yaku ya Ngai,
ngoro ya Ngai ati ni uthaithaga Ngai ni uhoyaga Ngai waneka undu mwega ugakenia Ngai mwana waku agathia kiohoragwo kahora kahora na ndugakue ngoro uguo ndamathia wira-ini ndamathia ya kuraga wira-ini ndamathia cia gwitemenga na tunyoi ci wira-ini tarekei ndimwire kwi hindi imwe njatha-ini ndagiririe atungatiri gutaraga sadaka makirakara muno tondu ingi ao mareci ni marumaga tunini undu itangimenya tondu riu mundu akirumite 2,000 kana 1 no mbeca nyingi na ndungimenya Ngai akindeithia ndigithukania andu aya na kirumi na kia maundu tofauti na ngithengia horo cio na ngithengia horo cio akurakara no makirakarire tondu muici niwe urakaraga no mundu tari no ndu ngoro oigago na ndahumurwo wira ucio ni uranjikiraga stress. Bwana asifiwe sana. Sunday imwe ngimeta ngimera urutani wakwa ni ukoragwo rĩngĩ wĩ mũritũ hanini ũrĩa Ngai ahete na ona niĩ ngoragwo ngĩerewa nĩ roho wa Ngai. Ndamwĩra mũtigeke ona nona ũyũ nĩ arakarire no ũyũ matiarakarire no ũyũ arakarire tondũ nĩ aiyaga hanini nĩ erũmagĩra no ũyũ nĩ arũmaga rĩmwe na rĩngĩ akahonoka biũ akwĩma rũciũ ndikoya ona 10 ndoya rĩa mũico. Nĩwonaga andũ acio gĩthemba kĩu nimechukua mara ya mwisho tukĩrĩo nao imerarehe ithandũkũ rĩrĩ makĩrehe. Ngai nĩ andeithĩtie nĩ gũthiĩtwo ũgo-inĩ nĩ gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ nĩ kũrĩ andũ mokĩte ngĩmera itai mbahaca ici haha urutie mwana ũcio na ti mbeca ona nyingĩ nĩ Ngai ũcingĩhagia na agaciaramia. Twathiĩ twakorire mbeca imwe ciohetwo ũguo na ikohwo na kauthi karĩa gatumaga nguo. Wanyita kauthi karĩa gatumaga nguo. Bwana asifiwe sana. Ngamwĩra ta icio taiga haha tuthi tũgĩkora mbahaca-inĩ ĩngĩ ĩna kanyũi tũnyũi tũingĩ tũtinangĩtio tũkoha ciringi 100 ikohwo wega igana ikohanio na tũnyũi igaikio mbahaca na hĩndĩ andũ acio mokaga makĩhũthagĩra kiugo kĩa Ngai cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai maroka macenete mategũkubia. Tũgĩcoka tũkĩruta mbahaca-inĩ ĩyo ĩngĩ mbica ya mũtungatĩri wa rũraya wakuire Manuel na ndaheanĩte ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ ũira ndĩrakũhe. Bwana asifiwe sana. Mbica yake ĩgekĩrwo ngathĩti-inĩ yakwa ĩkanyitithanio mwena ũyũ ya ĩkanyitithanio mwena ũyũ igacoka ikarutĩrwo na ikohwo na cindano icio ciohetwo na cindano gũtheca cindano ũguo na kũrĩ igũiki itakĩrĩ na maũndũ ciĩkĩirwo. Ngiũria andũ acio atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wothe andũ aya makĩruta nĩkĩ makoragwo magĩka kengũĩre nĩmetigĩrire
tondu ndamathia ĩ wĩra-inĩ nginya kanitha-inĩ, ndamathia ndĩrĩ o nyũmba ĩ wĩra-inĩ nginya kanitha. Ngĩmera rĩu rĩ, nĩ woka woya ngiri na we tiwe wĩhokeirwo kĩgongona, niĩ ngiri ĩno no ngĩthiĩ mĩroge, ona ngĩthiĩ mĩohe, tondũ nĩ niĩ Ngai anengerete mũthĩgi, ndingĩnjĩhia no kũmĩtheria. Nĩkĩo mbeca icio itheragio, nĩ ndacitheria na thakame ya Gatũrũme, ndamũra mbeca ici na ndaciamũrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kĩndũ gĩothe tũkĩamũragĩra Ngai, ona macini ta ici tũciamũragĩra Ngai, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Macini ta ici tũgaciamũrĩra Ngai, Ngai nĩ atũhete hinya na wathani wa gũciamũra. Rĩu we woya thĩna ũcio wa ũkua, wathi naguo gwaku, na rũciũ ũkanjĩra Bishop niĩ nditheremaga. Menyerera, menya we nĩwe mwĩte na nĩwe wendete Ngai, na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Tiga kuona acio angĩ, we wĩone. Menye niĩ nĩ niĩ njĩtĩtwo na ngamũrwo na ngathurwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wa kanitha. Haiya, we nĩwe wĩna wĩra wa kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩwe mwamũre, nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno maigagĩrĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩu, nĩ maruo maingĩ mũno maigagĩrĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩu, na nĩkĩo kuona ona athĩnjĩri Ngai arĩa manengerire Judasi thendi 30, Judasi rĩrĩa citaũkirwo agĩcirora ũguo, akĩona ici nĩ ciendia mwathi wakwa, na nĩ ndamenyeka thĩ yothe na nginya igũrũ nĩ ndamenyekana. Bwana asifiwe sana. Acicokirie kanitha, na ndathire kũmanengera na thayũ, athire kũhurunja. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria gĩtũmi gĩa cihurunje, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria gĩtũmi gĩa hurunje mbeca icio, gũcioya gũcihurunja. Anengeretwo na thayũ, na nĩ mathaa manyinyi mũno, ndagĩka nyinyi mũno, cicokanĩrĩirio wega akĩnengerwo. No agĩcicokia, acicokirie na mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, acicokirie na mbara, na ti mbara hũthũ, tondũ nĩ gũcihurunja acihurunjire. Bwana asifiwe sana. Akĩmenyithia athĩnjĩri Ngai, mwatukania kĩgongona na thakame, mbeca cianyu irĩhurunjũkaga ũguo. Nao magĩcicokanĩrĩria, makiuga na tũtigũcikia ithandũkũ-inĩ rĩa mũhothi, tũgũthiĩ tũkagũre gĩthaka gĩa gũthikaga ageni na gĩtwo gĩthaka gĩa thakame, nigetha twĩthambe moko. Bwana asifiwe sana. Ũguo ruo na mĩnyamaro, Judasi akĩona nĩ ndahĩngĩcwo, nĩ ndehĩngĩcithania na athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndaimono ici cia kũhurunja ũnyinyi wa airĩtu aitũ, ndaimono ici cia kũhurunja ũnyinyi wa anake aitũ, cia kuma tũburi-inĩ nĩgetha metemenge, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana.
Milita ili andũ aya mahandĩte nĩrĩa mahandĩtwo nĩtũkũmĩkonya. Na tondũ ũyũ wĩ igũrũ, Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩwe ũheanaga direction. Mũtikae gũkua ngoro nĩ ciana icio. Othe ndĩmaheire anja ĩmwe, njetererai, ndamũthaitha, hei tua ũmũthĩ, kirĩrĩriai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egũtorania naguo, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekũhotana tondũ nĩ Ngai. No ithuothe tũikare tũkĩmenyaga nĩ ndamathia wĩra-inĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndamathia wĩra-inĩ, ndamathia wĩra-inĩ. Tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũtikũrũmĩrĩra ikundi, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Ngai ndũcenjagia, ndũgarũrũkaga. Ngai ũyũ ndokagĩrĩrio thingu-inĩ wake, ndokagĩrĩrio theru-inĩ wake. Bata nĩ kũmũmenyithia ũrĩa tũrenda, nĩgetha mũkayo witũ ũkinye igũrũ kũrĩ Ngai, nĩgetha gũthaithana gwitũ gũkinye igũrũ kũrĩ Ngai, nĩgetha tũtorie hinya wa ndamathia, tũtorie hinya wa mũcukani, tũtorie hinya wa Saitani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ wa thakame ya gatũrũme, tũtorie ndamathia, tũtorie Saitani, nĩ ũraigua, tũtorie mũcukani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Tũnyũi tũtũ tũrutĩirwo magongona maritũ mũno, ciana citũ cia airĩtu ikahurunjĩrwo. Tũhiũ tũtũ ciana citũ iretemenga natuo, magongona marĩa marutĩirwo tũnyũi tũtũ na tũhiũ tũtũ. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ndetĩkia kwĩ Ngai wohoranaga, na ciana ici itigwĩtihangia mwĩrĩ rĩngĩ. Itigwĩtemenga rĩngĩ. Thakame ĩyo mũrenda kũgerera tũnyũi-inĩ tũtũ twĩ mĩciĩ, thakame ĩno mũretia ndaimono kũgerera tũhiũ-inĩ tũtũ twĩ mĩciĩ, mũtikũmĩona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũtikũmĩona, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ona ũmwe ũripotetwo haha ũgũkua. Hatirĩ ona ũmwe ũgũthira. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, na nĩ ũrĩ tha nyingĩ, na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũnene, ndũkae gũtũtiganĩria Mwathani, na ndũkae kwaga kũigua gũkaya gwa aciari aya, nĩ tondũ wa ciana ici nĩ ciaingĩha mũno, igĩtemenga, ikĩgeria kwĩyũraga, ikĩgeria kwĩnina. Ngai tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Mũkayo ũrĩa aciari aya makaĩte naguo ũigue tu,
urekererio hotani ruo ruria magereire thiini wa ruo Ngai mahotanire giria maitho mao maithori tondu ni uritha na ni uri hinya na ni uri hoti na tondu witagwo Ngai na tondu ni uri hinya muingi no hoti munene Ngai kigongona kia mane ndakwambararia daimono ici ciumite tufuri-ini ikaingira micii ikerekera kuri ciana citu ikambiriria gwitemenga ndaciruturura kuri ciana citu ndaciagithia hinya na thayu ndacierekeria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru turi na ruo turi aciari tutigithukanie na ruo na kieha giki nigetha wira waku urutike ni thengio we oguragia maundu maria mahithe ni thengio we uikarire giti gio thingu na gio theru ni thengio we ohotanaga bara cia mithemba yothe ni thengio we wohoranaga ohora ciana ici ndamaruta tufuri-ini turia maikitio thiini wa tuo ndamaruta magongona-ini maria marutirwo na maria marutitwo ni undu wao we thamakaga ndatheria ciana ici na thakame ya gaturume wewe hinya muingi we toragia bara cia mithemba yothe toraniria ciana ici igua gukaya na guthaithana gwitu igua mathaithana maitu Jehova igua mukayo witu Ngai uri uri iguru igua mahoya maitu muriithi mwega itikira gutwamukiria twakaya itikira gututhikiriria tu Jehova munene wa ita ni roho umete tufuri-ini ukerekerio kuri ciana cia iritu makoya tunyoi no rijonio ire mahiga ni mwetemengaga namo makoya tunyoi makambiriria gwitemenga natuo makoya tuhiu makambiriria gwitemenga miri yao ni igongona riruo na igongona iritu no ni thengio ni utauku wa kiugo giaku ni thengio ni tondu ni ugutorania ndahitha ciana ici thakame-ini ya gaturume ndamohora ndagika-ini no na ithaa riri na ndoiga matigwitinangia ringi roho wa kiurago roho wa gikuo roho wa kiunuhu uria werekeirio kurio ndaucokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ohora ciana ici cianake ohora ciana cia iritu ndamathia ni gukayukite nigetha yanange ndamathia ni gukayukite nigetha yonuhe no ni tondu wa thakame ya gaturume ritwa riaku rirogocwo Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha muriithi mwega ritwa riaku rirwambarara muno we utacenjagia no tagarurukaga ndarigiceria ciana citu cianake na iritu na mwaki wa Roho Mutheru ndamatheria na ndamamura na thakame ya gaturume thakame no etoragia ndamathia thakame no etoragia mucukani thakame no erutururaga hinya wothe wa shaitani niyo ndamatheria nayo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru we thamakaga thamaka we wigocithagia wigocithie we wambararithagia andu aku wambararithia kirindi giki nigetha mamenye wi Ngai ikira ruo thiini witu nigetha tuhote kwambata irima Jehova Ngai kigongona kia matu-ini utuhotithio mundu rita riake nigetha twambararie moko maitu na iguru twitane ni ukuigua mukayo witu ni thengio ni tondu ni ukuigua guthaithana gwa atumia aya ni ukuigua guthaithana gwa athuri aya na anake na iritu ni ukuigua guthaithana gwa ciana mukayo wa ciana ni ukuigua na ni ukumatuthurira ithima ni ukumeheraniria na ndamathia ici ni ukumeheraniria na ndamathia no ni ukumeheraniria na shaitani ni ukumeheraniria na mucukani ni ukuigua mukayo wao Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira ni kuri mandikite message makanjira matirakoma muthenya kana utuku ni spiritual wife na spiritual husband maroho maya moimaga rungu rwa iria
magathĩrĩrio kũrĩa athuri na atumia na anake na airĩtu makoragwo matũmĩtwo nĩ ndamathia nĩgetha mathũkie hekarũ ya Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na maroho maya, ngatigithũkania andũ aya na maroho maya, ngaria ũtugi wa Ngai na thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, thara andũ aya ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia, thara andũ aya ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrwoneneha mũno, ũtugi wa Ngai witũ ũrwonekana, thayũ wa Ngai witũ ũrwonekana, hinya wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrwonekana. Igua mũkayo wa thuri aya, igua gũkaya gwa atumia aya, igua gũkaya kwa anake na airĩtu na gwa ciana nyinyi. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua gũkaya na gũthaithana twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũa mbara na arĩa marũaga na ithuĩ, Ngai arĩa mangĩnyitana moko nĩgetha mang'aũranie wĩra waku. Jehova, nĩ andũ aku na no wĩra wa moko maku. Wĩgocithie, wĩonanie. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrwoneneha na rĩrwambarara. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Gatũrũme, ndahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ ũrĩa ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ndĩna thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Mwana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na twehererie mathĩna marĩa mothe twĩ namo na twehererie ruo rũrĩa ruothe twĩ naruo na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na ndamathi ĩno nĩ ĩrerekera ciana mũno nĩkĩo ũrona ngĩ-insist mũno ũhoro wa ciana na by umuthi riboti iria nyitĩte na thimũ iria ndahingũra haha message cia inbox nĩ maũndũ maritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mangĩona ndũngĩtinda ũkĩgweta nĩ ũgathoma ũkĩra Ngai nĩ thengio na ũguo tũrathoma thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 na tũrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 na karoiga atĩrĩrĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme na kwaria yaragia ta ndamathia. Ũguo tũrageragia gwetha mĩario ya ndamathia nĩ ĩrĩkũ, mawĩko ma ndamathia nĩ marĩkũ. Mĩario ya ndamathia nĩ communication ona ya thimũ ici. Bwana asifiwe sana. Ona ya thimũ ici movie iria ciĩ haha, waganu ũrĩa wĩ haha, tondũ Saitani nĩ atĩkĩte offer thĩ. Mwathani arogocwo na ingĩ ni tũkaranĩria nao na makanjĩra niĩ nĩ njũĩ thimũ ihana na Ngai amũrathime mũno. Nĩ ũgĩ ũcio Ngai amũhete na ũmenyo ũcio Ngai amũhete. Ari na ithe witũ, rekei tũririkane ciana icio ciĩtemengete, ciana icio ciĩtihangĩtie na tũnyũi na tũhiũ, na ndakwĩra nĩ ciana 8 iria nyitĩte riboti ciacio na ci state tofauti, north me America. Arĩa nyitĩte riboti ciao ũmũthĩ na ira me America. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na nĩ ihinda rĩa kũruta
wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ini mwĩ tũrĩ ahe hinya na wathani wa gwatha ndaimono, nĩ kwĩira wĩiraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩhũthia wĩhũthagia. Angĩkorwo nũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũyũ, nĩkĩo ndomaga ndĩmũhe hinya na wathani. I have power and authority. Bwana asifiwe sana. Na ndaimono ikiendaga na itekwenda, ciana ici itigũkua. Ciana citũ itigũkua. Na itikũrutĩrwo maroho maku makaburi-inĩ makamakinyĩrĩra marĩ thukuru. Handũ ha kuoya ihiga mwaneteme tondũ ihiga ekuoneka te mũgũrũki, no ete kanyũi ekuoneka nĩ depression. Ariũ na arĩa ithe witũ kana anake nĩ mũrimũ ũngĩ ndikiũĩ. Depression no ĩkũgũrũka. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana ici nĩ twaciohora irĩ o kũrĩa irĩ, o marĩ state-inĩ ĩrĩa marĩ, nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya marutĩirwo maroho kuma tũburi-inĩ twa Macowe twa Magukawe, nĩ ndamomora magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania magongona mothe ndamathiĩ rutĩte na mĩario yothe yarĩtie tũkĩiguaga na ĩngĩ tũtaiguĩte. Ndaharagania magongona ma ndamathia mothe marĩa marũgamĩte nĩ tondũ wa ciana. Hetwo hinya na wathani nĩ Ngai, Ngai ũrĩa nyendete na njaragia ũhoro wake. Ona gwakinyanĩra ndikagwo wega mũtheri, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩta Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ciana ici maithori maya nĩ maingĩhire mũno. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twatuaga mĩnyororo yothe ya tũburi-inĩ. Ndatuaga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuaga mĩnyororo yothe ya ndamathia, ndatuaga mĩnyororo yothe ya kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndoiga ciana citũ nĩ njohore. Acio maretemenga na tũnyũi na tũhiũ mũrĩ ohore, na o harĩa ũrĩ ũigue kana wage kũigua mũgambo ũyũ gũkinyĩrĩra wĩ rĩera-inĩ. Ndagũtheria na ndakwamũra na thakame ya gatũrũme, na ndagũtigithũkania na roho wa gĩkuũ, na ndagũtigithũkania na roho wa kaburi-inĩ. Na rĩtwa rĩrĩ ũtuĩtwo ndagũtigithũkania narĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona gwakorwo kwĩ magongona marutĩtwo kwanyu mũciĩ, gũtiramakania marĩhĩirwo thogora ũrĩkũ. Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo na Ngai ũtwaragia ũhoro wake arothamaka thĩinĩ waku. Ngai ũyũ areka maũndũ manene, Ngai ũyũ aregocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cioho ciothe muohetwo nĩ ndaimono meciria, ndahoera meciria manyu, ndatheria meciria manyu na thakame ya gatũrũme. Ndatheria ngoro cianyu itige gũthugunda na gũthugundĩrwo maũndũ ma waganu igaikĩrio. Ngoro cianyu ndacitheria na thakame ya gatũrũme. Airĩtu aya anake aya iguai, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na kwĩna ũhotani thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na kwĩna kuohorwo thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na nĩ muohorwo Saitani akĩendaga na atekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa Ngai ũmũthamakĩre, hinya wa Ngai witũ ũmuonekanĩre, ũtorania wa Ngai witũ ũmuonekanĩre. Na mũtigwĩte menga rĩngĩ, mũtigwĩte menga rĩngĩ. Nĩ ndarega mũtigwĩte menga rĩngĩ, nĩ ndarega mũtigwĩtinangia rĩngĩ. Iyo nimekataa. Mahinya marĩa magĩrĩtwo tũburi-inĩ nĩ ndamakania. Ici ti ciana cia gũthiĩ kaburi-inĩ Saitani. Aya mena wĩra wa kũrutĩra Ngai. Ũigue no nyite tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga Saitani. Aya nĩ ohore na nĩ akuĩre mũtharaba igũrũ. Nĩ aitĩre thakame njiganu. Ĩno yao ndĩngĩmakũra ndagĩka-inĩ ĩno, makũrĩtwo nĩ thakame ya gatũrũme. Ihinda rĩrĩ rĩrakinya kũringana na kiugo kĩa Ngai rĩa gwĩkũra na thakame itũ. Ũguo thakame ĩno nĩwe wĩtĩtie ndaimono. Ndaregana na hinya ũrĩa ũhũthĩrĩte, ndaregana na magongona mothe ũrutĩte na marutĩtwo magwĩtia thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki.
Ngai uria wi iguru muno aromuonekanira, Ngai uria wi iguru muno aromuririkana, Ngai uria wi iguru muno aromuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amuririkane na Ngai amutoranirie. No gikorwo wi hau na no ukorwo na igongona uria muthemba wothe, undu ucio ni warekererio, ndukaigue wina thina. No nduria warekererio ni Ngai kuri aria makoragwo mathiriirio makienda kugucio kuma kioho-ini. Ungikorwo uri na igongona ria muthemba wothe, ndukaigue thina kuruta, ndukaigue thina kuruta. Kungikinyira kwina magongona marutitwo iguru ria ciana ici, ni twamamomora mothe na twamamomora na indo citu na twamamomora na kiria twina kio thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Ngai tuhotithie gutiramakania ni thogora uriku urihitwo, uria tukurihira kigongona-ini ni twarihirwo mutharabai-ini, kiria turutira kigongona-ini gitikunyararwo. Ngai tondu wi Ngai, ciana ici tigwite menga ringi, na nigetha kigongona giki Ngai igitikie, andu aya metikie, ciana icio no iguka haha na irute uira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Onacio marakuite mikwa ya kwĩita, marakuite ndawa cia kunywa, no meguka haha na marute uira moige ni tuonete Ngai, ni ndirari victim wa kwenda kwĩyũraga, ni guthinikania. Roho uyu magongona kuria marutagirwo magahura ciana citu, anake itu na iritu itu nigetha meyurage, gutiramakania thogora uria marihirwo. Tukurugama mwanya-ini tutongoretio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turugame na magongona maitu, turugame na indo citu, turugame na mathaithana, na mugambo witu ni muigue ni Ngai. Mugambo witu ni muigue ni Ngai, gukaya gwitu ni kuigue ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ni uri hoti Ngai, ni thengio ni tondu wa mugambo waku, ni thengio ni tondu wa kiugo giaku, ni thengio ni tondu wa hinya waku, ni thengio ni tondu mugambo waku no uraiguika, ati ni ukwigocithia na ni ukwionania kuri aria megugukaira na manaroho, kuri aria megugukaira toguo kiugo kiahituka, kuri aria megugukaira ni ukuigua mukayo wao. Andu aya no manyihanyihirwo ni witikio, no ni ndametikiria, ni ndamathaithanirira. Igua mugambo wa mureithi na muthinjiri, tondu ni unjitikiritie na ni uhete hinya na uhoti wa kuhoroheria andu aya mehia, ni uhete hinya na uhoti wa kwariria daimono ici na igacoka kusimu. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru, ritwa riaku rironeneha. Ona Musa ni akwirire ungenina kirindi giki ndurire ciothe cia thĩ iriugaga nduri uhoti. Aya no maremwo ni gukaya, no maremwo ni kuga, no maremwo ni kwaria, no ndugamite ithenya-ini ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ngiambararia moko makwa na iguru ni tondu wa mwito uria unjitite naguo. Ngakwira we Ngai uhotanaga, hotanira kirindi giki, hotanira andu aya ni tondu ni uri hinya. Marithie Ngai umatungate no mamenyerere, maruirire Mwathani, maruirire we Ngai uyu irwo ni tha, maruirire we Ngai uyu ritwo ni hinya, mahotanire mureithi mwega. Maroho maya moimite kusimu, maroho maya moimite tofuri-ini, makerekerio kuri ciana nigetha cietemenge cite thakame. Ni ndamakanja thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho maya makwĩyũraga, marahũrwo mbeũ njĩthĩ namo, magongona maria marutĩtwo mothe ni ndamang'aũrania na ndainainia mithingi yothe ya daimono, ndainainia migamba yothe ya saitani, ndainainia ũru wothe wa kusimu. Ndetikia we Ngai uthamakaga,
na we Ngai wigocithagia na we Ngai wiyonanagia ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thamakira kirinde giki no kiiguirire tha thamakira ciana citu no ciiguirire tha wionanie muriithi mwega ni tondu ni uri uhoti wionanie we Ngai wa iguru ni tondu ni uri hinya thamaka muriithi mwega danina uthamaki wothe wa nduma uria wi thiini wa ciana ici ndauruta thiini wao ndaucokia kusimu hotithitio ni Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu kigongona githeru Jesu kigongona kĩũrĩa ũrĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno wĩgocithie wĩonanie kũrĩ ciana ici nĩ ndakaĩra kĩgongona-inĩ ngĩthaithanĩrĩra rũũru rũrũ ugĩte mũrĩithia ngĩkona ũru erekeire itũũra age kũwanĩrĩra thakame ĩyo nĩ ĩkamũcokerera we Ngai ũtũũraga muoyo nĩ kũrĩ na maroho moimĩte tũburi-inĩ magaikio kũrĩ ciana citũ cianake na cia airĩtu makerekerio kwĩyũraga nĩ ndakanja maũndũ maya nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndũgamĩte na kiugo gĩaku kĩa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Na
arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Hi message ni cingiha muno na nihongerereka andu angi atatu. Bwana asifiwe sana. Na uyu aranjira atiriri, mwanake wakwa etemengete guku. Ucio ni mwanake, ndona mwanake umwe tu, acio angi othe marare iritu na moima iritu na guku. Na agetemengwo ndwaro ira thakame, agacoka akehura na gatambaya kau akehura na kothiu, ukarigwo kana niki. Ati ndiramenyete ni ndamathia. Wanake njira muiritu wakwa etemengete ciero. Haiya, muiritu wakwa etemengete ciero na agetinangia muno. Ndete maundu hau iteguthoma nindo wa maundu magitiganite. Bwana asifiwe sana. Uyu nake aranjira atiriri, muiritu wakwa uria mukuru niwe ronirie kana gake, kana gakwa karia kanini gwitemenga. Riu arahana tarara karicruit undu-ini ucio. Ukirai ari na rithe witu, na tondu Ngai witu ni rutaga wira wake. Bwana asifiwe sana. Ni ndiretekia ni tuhoete, ndiretekia ni twakaya mukayo ukuiguo na uiguitwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Muiritu wakwa arahurirwo ni ithe ruhi. Ithe akorete mengete uguo, aroera ithe kahiu, aramwira niwe ngutematema. Ithe ndanetekia, niwe ngutinangia we na gaka, ngutinangia ta nyani we. Haiya, Bwana asifiwe sana. Ukirai ari na ithe witu, ni ihinda ria kuhoya, ni ihinda ria guthaithana. Na tondu ni magongona marute, ungiteithio ni Ngai kurugama mwanya-ini na ithenya-ini kuruta igongona uria othe ruta. Wina thina uyu kana utari naguo, tondu maciara gutiri hindi magathenga thiini waku. No uritwo guka, no uritwo cucu, no uritwo tata, no uritwo anko. Maciara gutiri hindi mariaga thiini waku. No uritwo maitu, no uritwo baba Keri. Maciara gutiri hindi mathengete thiini waku. No nducio ni ndiraiguithika. Ni kuri mundu batie gukorwo arugamite mwanya-ini ni tondu wondu. Ni kuri mundu utareyitikia thiini wa, ni mundu mutume nginya kigongona-ini arugame na wira wa Ngai, no ndaretikia. Indo ciake cinyitite uguo. Bwana asifiwe sana. Na no karuta wira hana ni ngamwira, Ngai witu ni mwihokeku. Rekei tuhoere ciana ici. Tajira muno muiritu akiuga ni agutinangia ithe ta nyeni, ntakukatakata kama sukuma wewe. No kuria matiaragia sheng, maragia githungu. Bwana asifiwe sana. Ngai tuiguirire tha cia andu aya ugurio, no mahe murigo. Aingi matirataũkwo na matiranyita. Ndarekereria roho wa ugi thiini wa athuri aya na atumia na anake na airitu. Reke muthenya wa umuthi utige gutuika ta mithenya iri ingi. Reke ihinda riri ritige gukorwo ta ihinda riria ringi. Hi andu aya ugi, hi andu aya umenyo, hi andu aya utauku, nigetha mamenye uria gutari na uria kuhana.
ngarari iraingira nginya cia kiroho, ngarari kaingira nginya cia kimwiri irehetwo tu no daimono. No ndaguthaitha tuhotithie kurugama mwanya-ini ithenya-ini ria maundu maya ni makira. Na we tondu gutiri undu ukuremaga we wi Ngai, Jehova igongona riothe ringirutwo na mundu wothe ungirugama na undu na igongona, igua mukayo wake, igua guthaithana gwake, maundu maria maturaga me mohore, maruo maria mageragira thiini wa mo Ngai matigithukanie namo. Wigocithie we Ngai wa iguru, wionanie we muriithi mwega, twi moko-ini maku. Nima aciari mena maithori, aciari mena ruo, mathengerie ruo ruru, mathengerie ruo ruru. Wajira andu aya matirataũkwo, maratuo maundu ma kawaida, nie nyinyi muno maranyita uria ndiroiga. Ngai we uheanaga roho wa ũũgĩ, we uheanaga roho wa ũmenyo, mamenyithie uria gutari na uria kuhana. Angime maundu-ini mao, angime meciria-ini mao, angime thugundo-ini cia maundu mao, no mohore tu, matikae gutitikithio mirigo ni Saitani, nigetha mage kunyita na mage kuerewa kiugo giaku. Ndaria kirathimo iguru riao, ohora aria manyititwo migwate meciria, ohora aria manyititwo migwate ngoro-ini ciao, mohore Ngai. Ndaria roho mutheru iguru riao, ndaria hinya wa Ngai iguru riao, nigetha manyite na mataũkwo, makuithie murigo uyu ni tondu wi Ngai. Waria magongona ni maingi marutitwo na makarugamio, ciana ingi ni ihothetwo ni macowe uhoi-ini wa mihianano, ni thakame nweretio. No anjira ni uthurite andu akurugama mwanya-ini, no matiretekera kurugama mwanya-ini ni tondu wa ciana ici. We wi Ngai ari uthurite, ndaria kirathimo iguru riao. Magihingicwo meciria ni daimono, Jehova ndatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo. Ndi moko-ini maku, huthiria utungata uyu ni tondu wi Ngai. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idhwe na idhwe twehokete ate noe gushoka Ehakuhe mohikani
ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Ngai witũ aromwĩka maũndũ manene na Ngai witũ amũtoranĩrie mbara-inĩ cianyu ciothe. Mũndũ wothe wĩrutanĩria kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ na njĩra ya mahoya na njĩra ya indo ciake mũrĩ erĩ mũrĩ atatũ Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na nĩ tũrona mahoya maitũ no maragĩkuhĩrĩria ma mweri 7 no tũgũkorwo na ũrutani ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie nĩgetha andũ maigue na manyite na ngetĩkia Ngai nĩ ekũhotithia na nĩ egũtũhotithia nĩ tondũ wa ũtugi wake. Na nĩ tũrĩrĩkagia mahoya ma hwaĩ-inĩ tukagĩa na ndagĩka 15 kana 10 cia kwaranĩria nawe mĩtambo-inĩ ya Zoom kamũira tũgũkorwo tũbangĩte maũndũ mothe mega ũrĩa magĩrĩire. Macini citũ ciothe Ngai nĩ acikinyĩtie ngumo no gũcicokerere Ngai ũguo rĩu tũtingĩgwatia ũndũ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa woimire na meciria maya. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Jesũ amũtũrie na amũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ona itegũkũgweta rĩtwa nĩ nyendaga kũhitha rĩtwa rĩaku. Onawe wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ nyendaga gũkũhitha tondũ nĩ njũĩ mbara cia kĩroho ũrĩa rĩngĩ ithiaga. Nĩ rĩrĩa ndakũgweta nĩ roho wa Ngai ũkoragwo arekereirie ũndũ ũcio nĩgetha ndaimono igaconoka cikaigua wĩra no ũrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Tuonane rũciũ rũcinĩ.
Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku,
wa itura ria Sodomu waganu waingĩha itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩakũnũa itura ria Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare makekaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa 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 umai mwĩthare